Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 riu aria marutaga wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa, mĩkawa-inĩ oro ũndũ ũmwe na onjoria amwe iria-inĩ rĩa Naivasha matikoretwo makĩhota kwĩmathĩra ta ũrĩa maramenyerete mbere ya kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha. Gũkĩrĩ ũguo gĩkundi kĩa andũ ethĩ rungu rwa ũtongoria wa kĩama kĩa ũteti gĩa CRP maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari makĩenda ĩke mĩtũkĩ gũteithũra mũingĩ ũrĩa wahutirio nĩ mũiyũro ũyũ. Hathara ĩrĩgĩte kũu nĩ muona almost 5 million. Andũ arĩa mandĩkĩtwo mĩkawa yone thikĩtwo nĩ maĩ nĩ andũ makĩria ma 200. Andũ acio mũthĩ matirĩ na andũ marona ũboco. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte amemba akĩo maratanya kũhanda mĩtĩ 100,000 thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge 11 cia kaunti ya Nakuru nĩguo kũgacĩrithia rĩera na gũthondeka marĩa matũrigicĩirie. For entire Nakuru county kuma kũrĩa rũgongo rwa Rongai kũrĩa Girigiri Nakuru Town West kũrĩa guothe Subukia, we are going to support community here in Nakuru County with 100,000 trees. Amwe a aria mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ wa maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha nĩ atwarithia a tũtarũ arĩa maceragia agendi iria-inĩ rĩrĩ makiuga wĩra wao nĩ ũcokete thĩ na njĩra nene. Hii maji ukiangalia hapa hivi hakuna space. Sisi kama boat riders tuna space hapa hivi yenye tunaweza weka hapa hivi tubebe wageni wetu. Tumeathirika sana. Ya mwisho rĩa ndonete mĩtĩ ĩkĩhandwo nĩ mwaka wa 2010 na rĩu thaa ici nĩ twakena nĩ ũrĩa mĩtĩ yoka yahandwo na nĩtwaigĩrwo ĩngĩ harĩa nĩtũgũthiĩ na mbere na kũhanda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma iria-inĩ rĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.